Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Bathi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa tũracemania na Kristo Mwaũra ũrĩa tũramũkora akĩgucia maĩ na ũrĩ haraya ndũngĩkũrana atĩ Kristo ndarona. Kristo atĩire ũhoti wake wa kuona arĩ kĩrathi kĩa 7 mũthenya ũrĩa egũtũũra aririkanaga amu maitho morire mathite mathako ma thukuru ma mũbira mwena wa Gĩthumo marĩa ataigana gũthaka na hau mũtũrĩre mwerũ ũkĩambĩrĩria. Kuona mũciĩ gwa Kristo matirĩ na ũhoti mũnene na ta ũrĩa Gĩkũyũ aigire thĩna nĩ mwarimũ, Kristo akĩambia kũigagĩra mbeca arĩ thukuru wa secondary, mbeca iria ciamũteithĩrĩria kwambĩrĩria ũrĩmi wa ngũkũ, bata na thungura. Kagũrũ karime gakirĩte karĩ mũhu. Rĩu ndarĩkia cukuru ndona mwĩra intake yambĩrĩrie rĩ, ngĩgĩciria ũrĩa ingĩgĩkaga na ngĩambĩrĩria ũhoro wa kũrĩithia thungura tondũ no ndakoretwo ndĩ na tũnini. Wĩra-inĩ wake Kristo nĩ ahotaga gũkũrana harĩa bata, ngũkũ na thungura irĩ na irio ciao acikũranaga atĩa. Ndamenya ndaiga haha ndiendaga mũndũ anjehereri kĩrĩa ndaiga hau, na okorwo nĩ nyũmba cia ngũkũ rĩ nĩ ni mwene ndĩcibangĩte ti mũndũ ũbangĩire. Rĩu nĩ ngũmenya ici nĩ layers njagĩrĩrwo ndĩcihe layers, ici nĩ tũcui njagĩrĩrwo ndĩcihe growers. Oho Kristo nĩ ateithagĩrĩria mami wao mawĩra-inĩ matiganĩte ta gũtaha maĩ, gũkama na mangĩ maingĩ, no wa kũmakania niwe wĩkagĩra uthi cindano-inĩ ona thengia ya gũkorwo ndarona. Uthi ũtarĩ cindano ĩtarĩ uthi ndamĩigĩra haha magego-inĩ gatagatĩ wa magego rĩ na uthi rĩ njagĩrĩrwo ũgucĩrie irima rĩ gatagatĩ wa magego, uthi ũgere hau na cindano ko mĩthimithĩtie hau, uthi ũgũkũhĩtũkĩte. Kĩoneki gĩa Kristo nĩ gũgakorwo arĩ mwendia mũnene wa nyama cia ngũkũ, kũrĩa ningĩ arĩ na kĩoneki kĩngĩ ta ũrĩa aratũtarĩria. No nginya nduĩke a good role model. Atĩa wĩra ũyũ wothe muona gũkũ rĩ ndiandĩkĩte mũndũ, nĩ nderutagĩra. We ũrona we ũtarĩ na wathe rĩ wagĩte gũkorwo wĩ mbere yakwa nĩkĩ na kũnene. Rĩu Kristo akoragwo etereire kũingĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya KU gũthomera degree ya warimũ, ũndũ ũrĩa ahoyaga nĩ ũgakinyanĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Kristo ona atĩ ũhoti wake wa kuona arĩ mũnini ndaigana gũte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, kũrĩa rĩu we nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ atĩ ona ũrĩ na wathe gũtirĩ wĩra ũtangĩruta. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Kimende kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.